Itũra-inĩ rĩa Wang'uru ngurubani Mwea nĩkuo maobitha ma borithi mabithũkĩire nyũmba ĩmwe ĩrĩa ĩrathondekagĩrwo njobi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie na makaiyũkia katoni 240 cia njobi ĩno, rita 260 cia ethano na mĩbũri ya rũbonge rwa ũngania wa magoti KRA. We managed to recover 20 liters of ethanol, triple Ace vodka 52 cartons, smart vodka, people vodka in different cartons and numbers, and bottles totaling about 5,956 bottles, the empty ones. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga Ruben Muli ugite uboro uyu wĩgiĩ thũgũrĩ ĩno umirĩte thutha wa kũmenyithio nĩ mũingĩ na bauma obitha ma borithi ceceni-inĩ ya Wang'uru marabanyũka kũrĩa marakorire mĩtũngi, mĩcuba, ngunĩko na macini cia kũthondekera njobi. That this business is taking place in a place that is by your purpose and intentions a residential area. You cannot suspect, you cannot know, an ordinary person, a police officer or individual patrol will not know. And that is the reason why I said that we acted on intelligence, we acted on information, we acted on guidelines from our informers. Muli akibeana mukana kuri athondeki a njobi ici matũra-inĩ maya augite thikũ ciao nĩ ndare amu no gĩcunjĩ kĩa 2% kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩtigarĩte thũgũrĩ-inĩ ya ũthondeki wa njobi ngananie. As a security team in Kirinyaga County, the war is there, it is sustained, no momentum, no opportunity will be lost in eradicating this kind of fights, which must end. Mwĩkũĩrwo wa thũgũrĩ ĩno arethano nake nĩ maobitha ma borithi ũrĩa marĩtwa make mabeanĩtwo nĩ mwene nyũmba ĩrĩa arakomborete. Our objective is to achieve a sober generation, sober people who are willing to work, ready to work, to produce, and not to engage in full-time taking of this illicit liquor and the rest. Indo iria ibithũkĩtio nĩ maobitha ma borithi itwarĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru igĩetererwo gũkabũthĩka ta wĩira igoti-inĩ Mwĩkũĩrwo aikio ngono. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.